Kwa ihinda rĩu, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire kũgacĩrithia na gũkinyanĩria motungata ngũrani na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ marĩa marĩ mwena wa Ol Moran o ũrĩa thayũ ũrathiĩ na mbere na gũcokereria oro kahora. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia maĩ, Komishina wa Laikipia Joseph Kanyiri augĩte wenji wa maĩ ma ndobori, matangi na mĩharatĩ ya kũnyithĩrio mahiũ maĩ nĩmo maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na riũa inene. Mradi wenyewe ulikuwa kuzamisha borehole, kuweka pump, kujenga high raised steel tower tank na kujenga drinking troughs, mahali pa ng'ombe kunywa maji ili kusaidia jamii yetu ya wafugaji ya Wapokot katika sehemu hii ya Ormoran kupata maji kwa karibu. Acerete tabarĩra-inĩ ya maĩ ya Murichoi kũrĩa thirikari ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 8 ũgĩtanywo gũteithia ndũrĩrĩ cia ũrĩithia, akĩhinyĩrĩria mũingĩ wa matũra macio kũramata tabarĩra ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Aikari magĩtarĩria gĩkeno kĩao makiuga nĩ mahũthĩirie thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ ma mahũthĩro na ma mahiũ. Mradi wenyewe umegharimu serikali pesa nyingi, ikikadiriwa ni karibu milioni kati ya milioni 8 na 10, sina uhakika, lakini ni pesa nyingi. Kile tunachoomba wananchi ni mradi kama huu wautunze, manake ni wa kuwasaidia wao. So tunasema tukipata maji kama huu mradi tunashukuru sana, na tunajua hatutakuwa tunatembea mbali, watoto watapata kusoma, wamama wanapata usaidizi kutembea hiyo kilomita mingi. Tunashukuru sana mradi huu. Oho komishina ũcio no acerete itũra rĩa Kabati gũthũrima wenji wa ndemu ndune ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia aikari a mwena ũcio, mũingĩ ũkiuga atĩ kũhurio kwa ndemu ĩyo nĩ gũkũmahotithia kũhũthĩra maĩ macio na kũrĩma o hamwe na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Tayari kuna damu inatengezwa sehemu za Dodo, kuna sehemu zingine pia damu zitatengezwa na serikali kuu ili kusongesha hizi huduma karibu na wananchi, na zikishatengezwa, tunahimiza wananchi wawe na project committees ambazo zitasimamia hii miradi ndio wakaweza kunywa maji. Guku tulimaga mbembe na nitulimaga kindu gigwitwo nyanya, haya na hari urimi wa matunda ma passion. Riu niturona nituguteithika tondu passion citu ni kuma iromaga na nitukuhota gwikira maĩ. Megũkorwo magĩtũteithia na kũrĩma na ng'ombe citũ igũkorwo ikĩnyua maĩ, koguo nĩ tũrona twĩna baida thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Aikari acio matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũmahũthĩirie mũtũrĩre. Tũthiathiaga kũndũ kũraihu mũno mwena wĩtagwo Mĩthũri kana wa Ngwacĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ulikuwa unachota maji wapi?